one twacokereria riu ndere tuthie tumiritie henya tondu Ken Wakroya umuthi aratwira tutikagerie kuya ndagika ona imwe yake KJ Heka ndetagwo njamba wa makutano rakwira atiriri ati tukumenya kana harambe ici mwekaga o kiumia kana ni ciama wona noti ya ngiri yatiga gutumika ino ya tene yatiga gutumika kuma mweri 30 nake kadegetagwo Joe Modia waroirwo kaigatiriri Wanjiku ndari na thina na handshake no tutigathingereria mundu ona ithio tutire akigu nake mundu gwitwo Munyinya wa Moi akaigatiriri andu a Central Kenya na andu a Kenya ni agai tia uteti nake Gideon Wanyuki akaigatiriri President Uhuru Kenyatta ni agirwo no kurugama na kinyi na acokaniririe itura riake tondu ni tari hagukire na mundu ucio ni ari kihoto muno ucio etagwo Gideon Wanyuki niwe wari horo wa noti aca ni mundu uria wari horo wa noti ni mundu ucio wari horo wa noti ena ga point tondu jamba wa makutano na ni makutano ya gikuyu tondu andu aria mararumanaga mbia iria yatorwo makanitha-ini cia kuiywo ri kahinda kagaica ikuhi ndio mathinjitie guthie kanitha gutwara mbia kuguo ni twamenya riu aria marari na noti cio ngoro marahithite manyu nyumba no ena kihoto tondu ni tugiaga na ndeto ciumagirira thiini wa bururi uyu cia kuhakana ndoro na kuhakana macuru ati kaundu okoimira gatuika karongoreirio mundu muna na ndagika ya mwisho kihoto nikio kirugamaga ndeto eno ya noti ici ngoro nitwaririe haha na tukiaria cira muritu muno wa uhoro wa demonetization na remonetization na tukiuga angikorwo ndeto eno yagirirwo gukorwo irongoreirie uhoro wa ungumania ugikinya tariki 30 nitugukorwo tumenyete kana ni ya ungumania angikorwo ni ya gucokia mbeca kuri mihuko ya Wanjiku nitugukorwo tumenyete no ndagika ya mwisho uria tukoretwo tukiona ihinda riu riraheanirwo ria gucokia noti iyo no ngwire na ma tutigwete uritu uria tweciragia ni tukuigwa thiini wa economy mbeca ici igicoka no ni ngwenda njoke o haria Mheshimiwa Beatrice Elachi oima na ni arehe ndeto ya bata muno makiria ya kuga ati ni hari na ugi wariho na mutongoria wa bururi agithie gwetha ngeithi cia former prime minister handshake Raila Odinga na ni ari na ugi munene muno agithie kuhorohia bururi tondu ni oi mundu uyu no arehe bara na ngahiha na biashara irugame thiini wa bururi riu ngeyuria atiriri tondu ndari mundu athire kwira ati ni eguthie gutwara ngeithi icio ri ithue no turorire history tuone uria Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akoragwo hana ni proclaimire tene muno makiria o kuria Naikuru mwaka wa 2012 akiuga agikorwo he legacy akaganwo nayo igakorwo i legacy ya thayo na agithie akigia na ngeithi iria cia mbere iria ciari cia Jubilee igicoka akirehe ure mundu gwitwo former prime minister riu ngeyuria atiriri angikorwo we nduramenya meciria ma mutongoria wa bururi ri ugutuika ati niwe mouthpiece ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta yangigacoka muthenya umwe oige nie ndirio haria ndoigite ati nie nguserve miaka yakwa 10 njoke heane miaka 10 kuri munini wakwa ugakorwo na giconoko kihana atia na mugikuyu ni atwiraga ati ona muthamaki ni anyitagira uri ungi thu niguo muthamaki ahetuke riu itungithie tukore ati ona haria twerekeire ri hena ugi makiria ma uria turonio ni andu mareciria ati mena meciria ma Uhuru Kenyatta ati nio mamukuagira meciria na ni andu anini muno thiini wa Central oguo werwo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondu matihoraga ruhe ona no matare na ciara cia guoko kumwe riu ukeuria atiri ni giconoko gigakorwo kihana atia mugayukanitie andu ni undu wa kaundu gatariho na ndagika ya mwisho mukore ni nyue mwahititie makinya riu ngwendaga kukuga u Central utire na bara mutikahenio na ungiigua mundu urenda kurehe bara ni mundu urenda kugayukania Jubilee tondu areciria hena kamweke ga kugerera aigua te Jubilee ni agayukana na ndagika ya mwisho ni ukona tondu ona mwaka uyu uroka ni twathitwo nginya ni katiba twike githurano kia Jubilee na hau niho tukamenya kana Jubilee iri oho kana ndiri oho na Jubilee to watongoria nginyagia andu aria maikagia kura ona ono wa Jubilee
na nĩ moĩ kĩrĩa kĩamatwaraga kuo na nĩ moĩ kĩrĩa methaga na ndigwĩciria twatanyaga gũkorwo na kĩama kĩa mĩaka 3 tũcoke tũkĩũrage. Hena matanya manene mũno o hau ndoiga ha kwanjĩria ngeithi iria cia mbere ciarĩ na ikuru. Atirĩrĩ wakiri ekĩũria ciũria ta ithano gwĩrũmanĩrĩra ndacothoma ciothe no he kĩmwe ndona gĩgĩcokerwo nĩ andũ aingĩ makoiga atĩrĩrĩ hihi no korwo kaka nĩko kanyaga President Uhuru Kenyatta kũrũgama kuga andũ a gĩcigo kĩrĩa nyumĩte nĩ mũtukũranire mũno horerai na tukaigua maita merĩ matatũ nĩ ararĩirie thabarĩ ya gũthiĩ gĩcigo kĩu no ũkaigua yakinya handũ ũkaigua nĩ eka atĩa nĩ atĩra iratĩra tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkũu Central Province na mheshimiwa KJ no tũkũbere cia Central tondũ gaku nĩ Dagoretti korwo no bote gũkirĩria Dagoretti no cia Dagoretti ya report ya Kiambu wĩ Nairobi mheshimiwa tungatĩra andũ maku ma Nairobi utigane na cia Central heana ihoto te thiĩ na mbere gĩtũmi kĩrĩa president nĩ kabinda gake gakinyĩte no nake president mbere okĩte kwĩ Wanjikũ Tani no okĩte kwĩ andũ arĩa mangĩ mekĩrĩ nyaga na kũrĩa kũngĩ no nginya nyũmba yake ya Jubilee ikorwo yambĩte kwaria na mũgambo ũmwe. President no nginya korwo amenyete atĩrĩrĩ angĩatuĩka nĩ akwaga gũcera Central Province nĩ agakora mheshimiwa Icũng'wa na agakora mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na nĩ agakora andũ arĩa angĩ othe arĩa me thĩinĩ wa mũrengo ũyũ wa kũgeria kwendia mũndũ ũgĩtwo William Ruto. Koguo until the president a consolidate andũ arĩa ake ambire gũthurwo namo na mũno ndangĩbota gũka Central Province tondũ no nginya agĩkore gũpropriate imangĩrega ndagoka problem nĩ atĩrĩrĩ andũ aya nĩmo mena voters kũrĩa ground andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa kũ divide voters na kũrĩa kuonania atĩrĩrĩ taka president we mwene atecirĩtie wega agĩũka na kĩndũ gĩkĩ mũthenya every day aitha nĩ mheshimiwa Icũng'wa warũgama kana mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na arĩa mangĩ me thĩinĩ wa gĩkundi kĩu kĩao mangĩrũgama ũndũ wao wa mbere nĩ kwambĩrĩria gũcambĩrĩria BBI makĩgeria gũpackage BBI tarĩ BBI iroka na proposal ya constitutional amendment makĩgeria kuga atĩrĩrĩ atĩ twĩkwethera andũ atano itĩ makĩaria ũhoro wa gwethera andũ itĩ meciragia mararia ũhoro wa Raila Odinga but Raila Odinga ndegũtũra ta kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ona tũngĩcenjia gatiba twĩkĩra itĩ cia prime minister Raila Odinga no akathi gacĩra karĩa andũ othe makagerera ona Mugabe no aragerereko koguo mũgĩũka kũmeneria BBI mũrameneria president witũ tondũ nĩ waretire BBI na mũramĩmeneria mũrongorerie kũrũa na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ mũreciria Raila Odinga nĩ political nemesis wanyu koguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ ona ya mbere president okĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya ena munini wake witagwa deputy president when yambe auge mbara ile Central Province tondũ onake ena mũgambo thĩinĩ wa Central Province nĩguo augaga nĩere andũ matige political temperature nĩere andũ arĩa make mamũrũmagĩrĩra matige gũtina makĩaria ndeto cia 2022 twambe tweke development nĩgetha ona mũndũ ũgwĩtwo Jesu agĩũka ambire mũndũ okire mbere nĩ roetagwa Johana Johana Mwathani wokire mbere rĩu Johana Mwathani wa kũnyitanithia wa kũnina ngũĩ thĩinĩ wa Central Province nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto angĩtiga maharambĩ acio aroka gwĩka na inegene rĩu aroka narĩo angĩtiga kagwetagia mbia ciao kakuruta harambĩ angĩbota gũtiga inegene rĩu aroka narĩo tondũ gũtuĩkĩte tu Central Province gũtigane no mageka makanitha nĩmo marako mũno areciria andũ matangatanga mareciria kanitha rĩroku development ĩngĩkwa nĩ ambe atige inegene rĩrĩ rĩroka narĩo andũ aya make maroka namo nĩ mambe matige inegene maprepare kabarabara karĩa mũndũ ũgwĩtwo president egũka nako Central Province. Atĩrĩrĩ ngũkũria kĩũria kĩu Ndindi hihi inyuĩ nĩ gũkararia mũkararĩtie President Uhuru Kenyatta nĩ kũmũthikĩrĩria mũtamũthikagĩrĩria ũguo wakiri arauga na njĩra tĩrĩkũ ta ũguo arauga atĩ mũtige ũteti mũkoneka mũkĩhũra ũteti gĩtũmi gĩa gũkũria na njĩra tĩrĩkũ nĩ tondũ ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũcio mĩarĩria aria yothe kaingĩ twaragia kĩũndũ kĩnene haha igũrũ no ũngĩ break down ũgathiaga ũkĩũragia kĩũria kĩmwe gwa kĩmwe nĩrĩo kuona maheni marĩa kaingĩ makoragwo makĩario tondũ ta rĩu gũka uge nĩ mũkararĩtie Uhuru no mũreka ũteti na ninga kũria tũwĩkĩte ha no ũrũre Kenya ng'imũ kĩwethaga nĩ ũkwaga no kĩrĩa tu ngwenda gũkindĩra nĩ mĩario arĩa nĩ KJ na nĩ kwarĩtio hau mbere nĩ mheshimiwa Kimani Icũng'wa andũ a Kenya arĩa tũrandiru nao rĩu tiana hau kabere tarĩu ũmũthĩ nyuma kũu nyuma Macakaya ũrĩa Kabuta tuma na mũtumia wa mĩaka 100 na ndaigua maũndũ marĩa aranjĩra ũkirakirĩtio ũguo tu ũgĩthikĩrĩria gacũrĩreke ngwĩre mũndũ hihi ũrehenia kwĩ handũ agoka ateithĩke agĩciria andũ a Kenya nĩ akĩgu ũcio mũndũ arorete gacĩra koru mũno angĩkorwo ũcũcũ ũcio wa mĩaka 100 nĩ arakuũkwo nĩ maũndũ marĩa athikĩrĩirie Inoro na agathikĩrĩria hapa na pale arĩ na thimũ nĩ araheo ũhoro
gutire mundu goka last minute amwire Kimani Icũng'wa akoragwo ona ti Mũgĩkũyũ mundu ucio ni maturanite nake gathabari karaihu na koguo ni ngwenda kuga hari kiuria kiworia gwoka nie ta MP wa Kiharu na atongoria aria tukoragwo turi arataki na KJ wakorwo kuri andu mendagia Uhuru wa Kenyatta macinani na ithue na ndiragwo guo gacuri tondu korwo ni kureka njarie kamundu gaka tondu tu nuisance ni worathikiriria maundu mothi ugakira andu makiaria ni worathikiriria korwo kuri kaundu twanaria koru gacuri na kuria macinani kegie Uhuru wa Kenyatta mungigathakite gukuri TV ni gagathira rangi koguo ni ngwenda gukwira maundu maria ithu twikaga twi macinani bara ciothe ndirathie ngiuga ni irakwo ndire mbeca ciakwa mbeca ni cia thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na thirikari yake ya Jubilee na maundu macio nimo tuthiaga na mbere tugikaga no ningi ti wega tukaragia na mwena uyu wa Kanua na mwena uyu ungi wa Kanua mwena uyu kauga aya ni andu oru no mwena uyu ungi ukaria mugaru woria wauga na mwena uyu ungi tondu gukauge andu aya wira wao no gutangatanga magikaga campaign ngakwira ni sawa ndatinda Kiharu muthi Kimani Icũng'wa atinda Gikuyu KJ atinda Ndagũrĩti no muthenya wa Sunday o ino irahetukire no kinjitanga ni sawa ni thiaga kuria kungi no riu ri uguo kaugi atia ni gutangatanga matangatangaga magikaga harambe o mwena uyu ungi uteteri andu marekora uguo kiuga mareka wega ni tukwenda tukaiganania maundu macio niguo na Wanjiku agitwirorera akona kihoto na tondu hi twahota kwa kanya kangi ndarora mathoria mahana mathaa matengerete gutengera gacuri nie muthenya wa muthi ni ndorire maundu ma miena meingi na ndarora maundu ma miena meingi ndona atiriri gacuri guku thi ni Ngai utuigaga nie gukonde MP wa Kiharu ni Ngai ona gukinya maica-ini kihati no njite kiririmbi kwina andu aingi muno mangitwo na kuunja na koguo ndauga Ngai athuthuragia ngoro na mundu ndatiga gutuika njamba ni kuga oherwo koguo nikio njiririe andu a Kenya handu ha tutindaga thiururi gakuga ni Kimani Icũng'wa ahititie ni kamanda ni tuhinge ndereti ino na kuga turi ateti ithuothe tondu ko tutiathire turi ateti uguo twari gutingiari na kaundu koguo ni wihia wanyu mwema turi ithuothe niguo twambere tuhe kigongona gitio kanitha ndekwenda ringi gukonwo maundu ta macio siasa ni tuhuragire ihura na no njire kwira Maina kamanda na batalion yake gwako ni siasa murenda guthaka Kiharu kana Murang'a mutigathie kanitha ukai general ihura njamba ciona ni uria ikona na gisiasa uhoro ucio thire no kanitha tutigakuhagiririe tuhe Ngai gitio tuhe kanitha gitio siasa tutithakire na gukunja na muno makiria siasa itari cia mahiga tugoka tukaheana uhoro witu togo Beatrice eratieka umuthi akagwa de wa embrace daughters of Raila atakwihitha ukai andu uhoro ucio wothe makainuka makiugaga ucio ni aririe wega tuhota kumuoya no ningi asa mundu ucio ngikanya na akakaheana uhoro wake utagutinda ukimuburuga Wanjiku atue matua tondu ni mugi makiria very good Beatrice kwenda tuthita kwete kanya gakuga kaundu ndrenda njere muheshimiwa uhoro ucio wa everyday we ni wothiaga uga popularize mundu ugwetete muthuri uyu ndiwe maita maigana na gutwikaga amwendete muno ona nie ndimwendete togwa mwendete tondu amugwetete Raila nita akomaga agukira akamuona tare riri no ndimweri atiriri ni inywe strategist ADP ndi muikare thi mucerie strategy njega strategy eno ya kugweta thacio no augire gutire hindi president augire haria riu arugama nake ni arathi kurugama koguo ithe tutire uguo mureciria ndaigua muheshimiwa KJ akiuga arugamire muthenya umwe ni akamutiga he handu president augire Raila ni ararugama ndaugire augire ndamba kunyitana uguo Kibaki ari na ugi ucio noguo wugi wake nyambe horerie bururi na nie ngatiga legacy yakwa gutire handu anagweta Raila ni akarugama 2022 na ndinake no inywe tondu ni inywe murathi mugithondekaga uhoro ucio we nie ndire ndaigua no president atwirire handu na mutuonie clip tondu hau clip no muhake korwo enene muno clip eyo koguo njugi ati katwiu Central Province ni inywe mwena mathina macio mothe ikindimwiri umuthi oguo turari ni inywe mwena mathina macio gutie kavire ngena thina ucio ni inywe mwena thina ka mwena thire kana mutare muguthie muikare ndundu
no mutikwera Kenyans aya ngiri kabira ici ingi ciothe itire na thire ni inyo either mwena thire kana mutire thire ni inyo mukuthie mwiyariririe no moka hari Kenyans mumerage horo wa thire Kenyans matio thire Kenyans mo 2022 ya kinyari mutire hende tugetekera njuge haha atirenge gugatwika tari Russia guko ti Russia mundu ngi no muhaka korwe deputy dakauma central ndimwire tene ni tene na president dakauma central na auma central niguo mukamenya Kenya ikoragwo ihiuhite kuhiuha woga ngate hau woga ndaugo uguo gacuri ndigweciria mweshimiwa Elachi ni anyita wega ndoiga gutire mundu wagirirwo kurugama arererie mweshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu gutire mundu we hakiri ciake ndari agweta kigombia haria turi ni haria Uhuru atutwarite niwe watutwarire ate ndari agweta ke BBI yari agweta na soke ahore na obisha ndimutigaria nikio turamwariria ngoiga atiriri ithwe to niguo tugie na kiama gitagwo Jubilee in fact ona central yatwarirwo thiini wa Jubilee ni mundu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na tugitikira hau ni hega muno na tugitikira utongoria wake ginyanagia na handshake umenye nowe Uhuru watutwarire ku na nginyagia riria akayugukwo tondu we ndeyugukitwo na kanua gake ithwe tukuga o haria Uhuru atutigire no turi no ngwendaga kugweta o tondu ni hari kaundu kararehwo gatari kama gaka ga gutugaga andu tanga ati kuga ndindi anga nioneka kuanga Kimani nioneka kundu kuna kegwira muriganio ni uritha na nie no ngwire gutire mundu njokageria ngatho ta mweshimiwa Beatrice Elachi tondu muriganio ni uritha maita maria okaga ndaguriti turutithanie wira nake kumanagia na hingo ya campaign na nginya hingo iri ingi Beatrice Elachi angikorwo ni aroka ndaguriti tuteithanie wira ri ni angienjeta gwake ri ngurega guthie niki na umenye ndeto iyo nio ikoragwo ikirehe gathina karia garatuika ati Kimani nioneka kundu kuna mundu ungi nioneka kundu kuna ngeruria atiriri angikorwo gwa Kimani ni aranjita na ni bwitaga gwitu na gokari riria ekunjita nie nguaga guthie uguo ucio roiga ati ni guratangatangwo atwire kuria kungi kwene gwageka na uguo ogo ni uguo ithuothe tugituike ithuothe tukiritangata tondu ni customary ya siasa ati no nginya uriceragira murata mugateithania ndenda gukuhe seconds 10 nigetha guceranira heno wali ndimwe Gacuri wa mbere uguo kenjera ugana ni ukuritie Ndindi kiuria kiu Anthony Oluoch agite guthie ena thina uriku guthie kiharu na Ndindi akwira Anthony Oluoch ndari amwita gwake korwo ari amwita tau ni ndunginya na kwa Anthony Oluoch kana unyone ati Kakamega kwa mundu itoi thia kuri aria na ni wega ona andu mamenye ni turi ciama kana iria twataga methia na itatembunge nginya turutanagira mbeca tukaruta tau he kimwe twina uyu no uyu tuka 50,000 nigetha o mweri kamukona murigo atia nigetha riri no riria uyu no ndu tukamurutira na ndagi undu tukandutira uyu nowe utari oka gwakwa na nini ndathiete kangemi riria aria nominated thiete maita maingi muno gwaku tiga kuga uguo Gikuyu Gikuyu woka Elachi undehe gathire karia ndaetigire ndari hakanira no githie wi wiki kindu ngukwira ndugeke na embarrass Kenya Gikuyu please tau no nguguthaitha embrace meta magiriro embrace na embarrass Kenya ndiri uru embrace Kenya ndiri uru ona tukembarrass Kenya ri ona tanga na inua ri ciothe itiri no ria twehinya nginya arume ni maramaka nginya mathondekage propaganda ni ria twehinya embrace nginya turamainainia rekia ugatiriri tumuinaine nginya mukarigwo na tanga ciothe ni njega kiugo ni atiriri Gacuri na niguo ngugite tukianjiriria tutie democracy itu tutie democracy ate democracy no riu ni ndarega Gacuri ndi haha ndangĩnjĩte embarrass gwake na ciana that is the embarrassment we can talk about yagiuka South of Raila ehunjie Raila uria kwenda kuhunjia na ni mwega daughters and sons of Ruto inua tutarakirega na kwenda kuhunjia no kwenda kwa BBI Gacuri tondu ati BBI no haria twarugama ni twaragia cia BBI na nie ni njaragia Gacuri
ni ukuririkana na niguo ngwirite rachi haha nie ona president mundu gwetwo Beatrice agikinyukia ikinya ndireciria tiriega na andu na ni ndaugire haha gacuri uhoro wa andu a Nyamakema riri uhoro wa andu a Nyamakema wanjiriirie hia na ngicoka mucemanio wa KEPSA ngiaria ngiuga koguo riria hagia mahitia BBI mahitia maria ndimikocoete na ndaugire haha thina wakwa na BBI na tugucaria Mwangi thina wakwa na BBI ni ati yatwikire ni murigo ukuitwo ni Raila atinde agitwira uria tugucenjia katiba kia hinya ati na tukumecenjia kwenda tutierekia discussion yo hau na BBI nogire 9 point agenda hatiari uhoro wa gucenjia katiba koguo thina na Uhuru ri ndari arugama handu Beatrice agatwira ati BBI iroka gucenjia katiba uguo Raila agwiraga very good ako champion wa BBI ni Raila ndio ndahoria microphone yaku ndure atire ndenda kubira kabisa kwenderio kia hinya no muturagire igwothe kanini ndwere president ndwere president muigai wa Kenyatta microphone horirie cia nyuthi na mbere wakiri nyumo kodemu BBI to ndiwe mwende ukiaria oru wa BBI atwiraga oru wa punguza muzigo tondu icio mutiraria BBI ni joke jugi atiriri aikoro mwina mane mura support president Uhuru Kenyatta mutiagiro no gukora mukibura project ciake teo project ya kureta thayo thiini wa bururi joke ndimwira these young MPs from Central Province inyue ni nyumu gukora muke inherit the block ya Mount Kenya na muka inherit block ya Mount Kenya kuringana na mitugo yanyu ira mukora mugika otherwise mitugo yanyu bare kinyanite na Mount Kenya region ni kununga iranunga aya very good riu na woi Asha Beatrice woi todo time ne thirire jugio etwaria muno ndeto icio ciothe na twari no muririkane vava mwega ni uri utigaga inheritance ya ciana ciake okay noguo inyuothe atongoria wewe kuu Gikuyu no ri ungi tiga inheritance ya andu a Gikuyu no ti kumatiga thiini wa thina mataramenya kuria mara very good riu nani inheritance na ni riu wire gutigari ni no yakuga tucemanie kiumia twariririe maundu mangi maingi umuthi kirire bene gia cika muno mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime